Good, thank you. Muroreri witu hare hothe uri tugithina mbere na ndereti ya uteti wa Atumia na mugeni witu ni Beatrice Nyawira ni wakuma kundu gwitagwo Turi guku ni ndikuwe muno Moro constituency kana Moro sub county ni wa county ya Naikuru na wakigwa ni ataririo hega muno aria marabatarania gukorwo mari utongore-ini wa Naikuru nigetha mahurane na mathina maingi mari ku na gutire kundu gutari mathina maku baitha kana tigwo mathina me Naikuru me Kiambu me Nyeri me Murang'a me Kirinyaga gutire hakana hatari mathina maho no ni ndona thina mwe kundu kuretwo atia Turi oguko ukimete uhoro wa thitima kundu guothe Turi timecio yothe korona thitima magitithika atia andu acio hihi okay thengi muno uria wakiuria kiuria kiugia kihoro wa thitima thitima ici ni cirehagwo maita meri ni kuri thitima cirehagwo ni county na ni kuri program ikoragwo ya national government riu kiria itowe ni kana ni cirekiritwo hari program iyo na gutuika cikoretwo cigikirwo iria cia rural electrification no kiria ingiuga ri riu tondu turorete kuingira thirikari ni twambe tumikindire nigetha riu tuhote tuguka twenderee na wikiri wa thitima tuhakikishe tondu rais arauga no nginya mucii wothe kana ni wao wingire thitima ni turia kiriri ati we urari mutongoria wa gikundi gia Atumia kurora maundu ma budget na kiri yothe ugu ni nyumura banga budget ya Naikuru ni nyumura rihaga ghost workers kana kuri andu matarutaga wira mari hago mishara mbeca iria ciothe ciukite county-ini ino kwa miaka ena ri ni mabilioni ma mbeca na kwende kwirega kwira ati tironeka wira ri mtete ugiwa atia maundu macio mothe nyambiririe na kuga twe county assembly ni turoraga wira uria governor aruta na ni turoraga ni ithu tugayaga mbeca koguo twagayania mbeca ri ni tura expect na kiathia karute wira na njira ria yagirire uhoro wa ghost workers ri ni twikarire thi na nginya tugithondeka nyamu yetagwo ad hoc committee igithie through kurora niki kirathie na mbere tondu nigetha kugia na ghost workers twabangite kwandikwo arimu anathari mbeca iria twabangite budget-ini arimu anathari arimu polytechnic enforcement officers na angi no instead of that ugithi gukiandikwo ghost workers na ithuire ure tugikiandika in fact ni oru muno tondu umuthi uturaria gutire mwarimu ono omwe in Nakuru county wanandikwo wa ICD koguo arimu aria mekuo no aria mari kuo tene na tiandike kiharari koguo hena kaundu gathire uru tugikira recommendation no county assembly yari kia recommendation yao ya negera governor no wagirirwo court no ri utikindu giekirwo koguo MC mutagirwo kumukinyira ni tukinyagira wathirwo riu gikinya handu ati uhoro no wathi igoti-ini nona riu uhoro itu wathirira hau no ungirora ni ukunote ati hari na thina wari munene muno tondu clearly ni honanitie mbeca ici twacibanga ciri cia wira uriku twacibangire ciandike uyu no no handu ha kwandika aya ri cigithi kiandika aya tuiguaga atiriri cia kuigua ati Naikuru itiko ciganitwo giki ni gia kabirano giki ni gia kabirano undu ucio ni mwega undu ucio ti mwega na niguo koretwo kigayania Naikuru na koguo nie ingihoya governor uri uroka uhoro ucio au break few tondu ndakwira Naikuru county ni county iri koragwo hostete kabira ciri ciothe na nigetha uhoro uyu wa andu kugia na gwiciraniria uru tondu mundu angikorwo ni arona otamaratengo hari maendeleo ri ni gukorwo kwina thina no ungithii ukore otoria mutongoria wa bururi areka ugakora aroya mundu umete taru mutongoria wa Jubilee ri ithe nduramenyana na file tuju no mari ungeciria mundu ta Raila no athia koe mugiko atuike no aratongoria campaign ciake riu in Nakuru county ekwendo reciprocate uria Uhuru Kenyatta areka uhoro wa kuga atiriri agoro ni ministers mheshimu wa ria rathie kuoya hakikisha ati ni arageria ku include andu othe nigetha Naikuru county eherie kaundu kaga kuhanaga ati no nginya mundu uri oroya gite kia governor korwo uyu uri ungi akorwo ni uyu no uri ungi akorwo ni uyu kuringana na uria mureciriria ati kwagirire no ukorwo kwina mundu wena kabira area minority no in terms ya kuruta wira ni mwega fiu na kwa nyina Naikuru no kuo governor uria utararugama mheshimiwa wa Kennedy wa Bogua aranyitire mbaru
ore wa mushidire tigitine wa kiama kia Jubilee najuga ni ekire wega muno nigetha tutikagayanie kura tondu tha ici turenda tuhakikishe ati kura ciothe cia Jubilee ni ciraingira handu hamwe ona nie kiria ndirehoya ni andu itu metikire kumira ogo ciria andu maragire mweshimwa Kennedy Obogo ni kiheda nominations gwiciria kuringana na maundu maria ndakorwo ndakwira ri na mangi maingi we aingira tondu county yake ria rita ria keria mbere na tondu cirakiri county cia mbere ri no andu aria wathie wathura makutongorie ta ministers aku cabinet yaku no makugwithie tondu ringi wa mehokera wira na ringi wakage guthikurora exactly niki mareka kuria mararuta wira ri urikoraga ukireherwo marifoti no ni marifoti ma maheni no riu muico-ini agicoka guthi gwika campaign ya korire haiya githe andu aya ni kuhenia mahenagia koguo we ni mwega no riu ri ndahotire kurorana na andu ake nigetha mahate gukinyiria Wanjiku mbeca ciake na njira ria yagirire no ni ndirakimucokeria ngatho ni undu wa ukiherera tondu no mundu wa Jubilee nigetha ringi akihota guteithiriria na nindaiguire mutongoria wa bururi uga ona wira ni akamucariria ya marugamite na cia maingi kana ona mari independent na ni maragia na makaigwa ruthimiro turaraniria nawe ugiuga ati kana muoneta ati iguru rio nito tutimamenete no riu ri mawira turerirwo ni maingi ni mutongoria witu koguo ri mareke mutongoria na kiama giake kiambe kiheo raini ya kuhota kuruta wira na kuingira majiririe kuruta wira na omoke maingirio wira-ini mawira ni tofauti kwena mawaziri mwena uria wa county kwena national government tariu ni turarumbio na ithu tuheo ite cia ambassadors na ikuru ministers na ikuru na appointments iria ingi cikoragwo cigikwo tondu ni ndakwira wega muno ati county ya Naikuru ni onene muno cosmopolitan ya Jubilee na ni county ri utonga muingi korona muno muno toko kareme kugira ni mekurora uri utonga wa Naikuru ogekeria muikari wa Naikuru yengi muno rire ni ndire ukari rire acha mugeni ahego kiretia ati nyuaga thubu ni kingahe mugeni mai ukari ndire ukari wera ndego heto gatubia ndaingira uguo ndire ukari ni mutana mundu reto iro garajira ngori atire nyawira kana Atumia Naikuru ni meyumiragia guthurana in fact Atumia meyumageria almost 90-80% meyumageria muno tondu ni moya ati ni magirwo kuma magathure mutongoria na nikio ukuigua ngiuga after mero magaikirie andu kura wahota guthii ugakora mundu augaga atiriri Atumia ne ndamaheire kindu magicoka ngimatiga magoka makamahe tucukari macoka makamatiga no Atumia ni meyumageria na riu nie advocateagira kuhakikisha ati Atumia kuringana na oguo mareyumiria maundu mao marorwo na njira na njigua ati mutumia angikwenda na waigira tondu ndari undu ungiugaga na angikurega ni akurega no naguo niguo ndirauga utongoria witu ri urore muno nigetha mutumia akwenda nawe ukahakikisha ati mutumia ucio ni ikara na njira ria yagirire he mundu retwo kanya Bosi oire kanya ya Inooro FM areta kanya na ni wana Naikuru arauga ati Naikuru Wanjiku ni mutukanire tondu hindi iyo ingi erirwo athure thuti na riu rita riri ni aracothiriria thuti irekire atia akaigua tukaneiru reke njuge gutire kindu thuti ikite mahinda maria maheanirwo kuma hindi ya nomination na haha turathie nimo magire manene muno hagakinya handu hakeyumiria andu angi ukona ningi tari mwegega gukira uria wathurite no andu aria mathurire nio magirire acio meyumiririe magithie magithurwo kana angi magithurana muhakikishe ati mwahe mundu ucio wa Jubilee ne kumarutira wira we are sure of that aya thengio muno ni tondu wa gucokia kiuria kiu kuri mundu ucio ugitoka kanya kuma kuria Naikuru ni ndi member wa Jubilee riu ni uyu ndo ni ta mumemerekia ndigikoro ndurikiama but after voting President Uhuru acio angi ndethurira ria ngoyendera aretwo Macharia ni wega muno Macharia no gwire atiriri Uhuru wa muthura ucoke umuime jeshi
wa murehera thina mutheri ni muraigwa ena manifesto enayo na no nginya mihingie na ni kuri mijadala ethiagwo kuria bunge yagirirwo guthie ithuranwo kuringana na ciama angikorwo Uhuru mukumuthura ucoke murehere ciama icingi kando umenye nduna muteithia ni ta wa muthura wacoka wa muna maguru na wa muna nginya moko koguo maundu maria ariendaga kuhingia ta mau mothe ndakorwo ngiuga magike na kiria kingi ta riu twina Kuru county ni turakena muno tondu kwanja reri ni kinyete na Ivasha na riu ni turenda ninge ithonga SGR na uria raingira ri no gwe ukorwo giteithia andu na Ikuru no ingikinya handu mumuhe ajumbe matari na maoni ta maria na mo manifesto ya Jubilee ugukorwo ukimuna moko ago ni mbeca ta icio ringi mangienda maheo cia SGR ukore ringi ucio ni araikia moko ri ni amaga mbeca ithe toithu ikaria na Ikuru ni tumuhei mundu no korwo cio ringi wathuria ni urona tena kamahitia kanini ri ithe mundu tigukirwa eragwa karekebisha tondu gutiri mundu koragwo ari perfect athia agathondekererwo nginya gaikara uria kwagirire ebi ha mundu wakena muno ni tondu wa kurehe mugeni kumoro kure kundu gwetwo Moro mathina ma Moro nita mari kuguo mari mona cio kwa mweke ucio ke mathina ma Moro maingi muno makao mari ma barabara tondu gwitu turi arimi ona ni mukulima no igwe DMC no wira wa kumiria irio kuma migunda-ini ukoragwo ri thina munene muno tondu ringi andu aria maheo wira wa gutwikira maundu ma guthondeka barabara moka mageka maundu twitaga ma short jobs kana mawira matari mega koguo urakinya handu irio guciumiria na itinga mukulima ucio agatinirio bei igoka njira njuru muno namba ya keri akulima ni makorwo makienda uhoro wa fertilizer na county na tukoretwo twinayo ndikoretwo ikideal muno no horo wa fertilizer na ithu tondu turi agricultural county na mwena wa Moro kwanja turuta wira wa ukulima no twende kuona mundu uroka gututeithiriria uhoro wa ukulima together with uhoro wa security ni tugeretie muno uhoro wa guikarania na thayu biu ona thaici niguo turenda nigetha tuhote gwikuria na kuhota gwikindira biu ku tondu ku ni ku gwitu hari hoteithio wa urimi kana ukuri mukulima ni uteithio tari kuguo thengia ya kuga uhoro wa fertilizer niki kingi murimi arabatara kuteithio naki sheria iria cirekirwo sheria iria irekirwo cikonainie na maundu mothe ma ukulima tondu ukulima ni tweka na Ikuru county ni rich muno no horo wa ukulima including maundu ma migunda ya mahua uhoro wa iria uhoro wa bebe na pyrethrum iyo ndisho ni twagirirwo guteithiririo gukorwo especially pyrethrum ihote gutwika revived nigetha ota county iria ingi cikoretwo cigiteithiririo ku revive kahua na iria ingiri tuteithiririo ci revival nigetha tuhote na ithui gwikuria tondu ithui tu agricultural county neguo he mundu kura runya jes ne ndona ndumiriri mundu kura runya jes uhoro wa tha ati ndereti gia cama muno nginya mundu agacererwo guthi kuria kwenda higo kimagara githie ugenake gwitwo Mwangi rauga mwire wa njiko ni ohegire ajumbe agikuyu master support Jubilee areto Mwangi niguo ndona andika koguo ni ara support Jubilee ni taguo no ararora riri uhoro wa kiria ni ndiramathaitha muno metekere kuhe ajumbe othe kuma president magathie mone haria hekiritwo moko makuga twi hamwe kuma iguru nginya thi mekire rura mekire uguo no riu ri ni nguria ni ndiri kiama miaka ena ri ungumania no woneka miaka ena muturire no wathiguru muno miaka ena atekomba go ciringi ikiriheagwo ni gudegura mweshimura iro iga wajiko gori no akaigwe na mayo na wendo tore ari nego 2013 wagukira angathuria Jubilee reke tuge atiriri ugicindana no ri ongi mundu akoragwo agicaria maundu nginya mamaheni kuga ate gutieketwo na hindi ri araria maundu mau ri ni ugaga maria meketwo ni ugiga ni turehete rerite yo yarutirwo kuma Mombasa ikireho nginya guku gwitu ni aratwira horo wa ati thitimo mothe ni twaritwe gatwaro nginya icagi-ini hakuhi ciothe ni araria kauga ati ciana citu ni ithomithitio na nginya mothe yo ciina nginya laptop
ni arauga andu aitu aria akuru ona ngoro angi marongererwo thaa ici ni makoretwo makiheo mbeca kwina maundu maingi makoretwo makiheanwo ni thirikari itu koguo mari arauga ri ni mari aracariria tondu ndangiaga gucariririo ndu nigetha auge ati no nginya heo nake giti no ithu turauga atiriri ni mwega muno ni tukumuhe miaka ingi 5 atuike mutongoria wa opposition no kwaria mafio Nyawira ri iru kuma ngoro-ini yaku tweretie Jubilee tweretio Kabira ri maisha ni makoretwo mega miaka 4 na nuthu kuma Jubilee oya ndikuga ni mega muno no ni nguga ni mega tungihota gwifanga tondu niguo tukoretwo tukiria gubundithio gwifanga ago ni uhoro uyu wa kurima nyonaga mundu agithie taringi na kuria gwitu kaigwa mundu ndathie kuhanda mbembe cia kuria agathie agatumira mugunda munene kuga ati ni mbembe iria karia instead of that mundu agirirwo ni guthie tumabundithie mahote gwika kirimo kingi twita kia biashara nigetha hari kirimo kugia biashara mbeca irie kuona akaruta mbeca nini akagura makonia 5 akaiga mabembe makuria koguo riu ri nituguthio na mbere tukimabundithagia na undu ona romiragwo ndiakirwo na muthenya umwe tuguthio tukimabundithagia nigetha mathie nao makihota kweherera uhoro ukonainie na okia ndagi mona ndako na mundu reto Parida kuma Narok mundu gwitwo gicukio na no ndakuona na mundu gwitwo wa home wa Shira kuma Kayole thengi muno ni tondu wa ndumiriri cia nyuria mwatuma guko kwa Inooro TV renda kwenda ikemwe ukigo horo turorete ithurano na ndigwiciria kwa hinda ruga cimege hi ni nguona mwetonge wa gugwita guko ariria ria maratwirorera haria hothe mari mundu weturi mundu Moro na Ikuru mundu we Kenya na weja ya Kenya nie ndeta Beatrice Nyawira ni ngumwihoya mundu wothe wendete bururi witu handu hothe Kenya ya ruma mwetekere ukiane yumiria na kwiyumiria ni gwa bata muno tondu nigetha tuhote gu support president witu ahote gucoka arikie wira wake no nginya twiyumirie nigetha tugie na numbers cia kuhakikisha ati president witu ni acoka ningi tukimucokagia tuhakikishe ati ni twahe andu ake ni twamuhe jeshi iria kuruta wira nayo koguo kuma gwe president ukinya kwe MCA ndamuthaitha muhe MCAs MPs woman rep senator governor na president wa Jubilee na magetekera kwiyumiria na ithu tweta Jubilee government ni turauga tutikumo disappoint tukuruta wira na njirere yagirire koguo ni tuwe kuria tumete kuria turi na kuria turorete koguo ri wega ni twiyumirie tuhakikishe ati ni twikiria president na Jubilee yake kiria yothe kura kumania na hau tuikare thi turutirwo wira na njirere yagirire thengi muno thank you wathi Moro wathi na Ikuru magaithia muno nego magaithia thengi muno mwiroreri witu haria hothe uri ni ndirona ndumiriri yaku mwiroreri ati yanagiria kayo no ningi onekeanagiria kayo ri ndigakihura tutu tungi hati nitucokera tabarire no thainyanya nginya thaa 10 cia hwaini njoragwa githijino raigira gukungwira ngatha mekurona miri wa njiro wa Gitau na wa kuma North Kinangop kuria Nyandarua County no mbere yo njeri wa Gatanga ni agutuinira na tukimumenya makiria o wa gatatu agenitu othe nginya muini makoragwo mari Atumia ni dithiete titago kukumagwo jetagwo kama wa Kangethe na rangi no uria wa Jakuma